Sharaga, Twario Dashayura, Togate, Tokietagia, Dosho Twejararuhe, Twahani, the Tonyoni, Togo, Patodire, Nangai, Dakerida. Nangane Colony, Kaya Twete, Maya Maidari, Pakanama, Bega Christiana, we Maidana, Motionaga, Torayo Wadira, Onai Wende Twadira, Tasha Misi, Totware, Tokanami, Wahuria Nandiye, Shapahuria Shadura, Pamaya Kera, Etonga Dukaira. Tahe ke to guardie dogeru todu otare naihage parwane korioroge dojuge toriaroge peshane shogai nano mo nagatoro yane kanani ayatete mwana maidari papanama meide kristoya we maidana motionaga Yo Wadira, Anai Bene Twadira, Pesha Misi, Totale Tokanami, Wahuria Nandiye, Shapahuria Shadira, Wandenya Kera, Etonga Dukaira. Ohuja Mahuja, Detoje Gashaiguru, Todo kamerage atete tere bata borodio yo wadira kanida le yadira namo yo twedaga torete no tigoro kanyane parani kaya kate ala maidari apana ma ese kristoera we maidana motionaga borodio yo wadira anai dene twadira Pesha Misi, Totale Tokanami, Wahuria Nandiye, Shapahuria Shadira, Wandenya Kera, Etonga Dukaira. Toge Sharia Toganya, Toganagya Boganya, Perega Boganya, Eukyone Haria Tune, Idare Gedejira, Dura Noto Boganye, Atoria Tumia, Magete La Forni. Kanyane Kanani, Kaya Tate, Waya Maidari, Papanama, Nide Kristoera, we Maidana Motionaga, Torayo Wadira, Anai Bene Twadira, Tasha Misi, Totale Tokanami, Wahuria Nandiye, Shapahuria Shadira, Wandenya Kera, Etonga Dukaira. Ogege America, Britain kana Italy, Ugaga Negolaka, Gainia Matogirie, Togetiga Kwemena, Natonyitane Hamwe, Ekado Gumari, Onaipe Totagia. Alright, asante sana. Aya, Kenya ni Kanani. Ujita kwa mwalimu MN Martin. Ede bato igura tafara right yamu kanya wamu tafara yani ya koi hori, how are you doing? Okiri mwanya ni wajibu tasu tarikini 13 mweri na wa mugwaja mweri na wa ngavano na akihoka wekini fitiwe kataweka hano veora gitomukira asante sana akihoka wiki yaku kada wiki edi yaku irakirije oroku gatu tukihigora kidego tu wiki ino egi itu atuka wabere na gutwara miria mehaka maundu mothe mukome igite ure mafatie na indo enyite muko. How are you doing? How are you doing? Mukira ku mwena wa Kiambu, mwena wa Banana
8 ugathie uginya mwena wa Rwaka ugathie gukaringirira ginya kundu gwitwo Gacarage ugathie Ngego ugathie Kanunga. How are you doing? Ukaringana ingi kundu gwitwo Muranga agithie Muranga semania na andu othe a Muranga ugathie Kangemo ugathie uguo ugathie ginya Yego mukofiti tena sana. Thank you. Warika mwena uyu ungi ruguru ugathie mwena wa kundu gwitwo Jafini engineer ugathie ginya Karau agioka mukire fiti wega tawega no harukire ore othe ugithiaga wira gakioka mundu makumothe makire fiti. Thank you so much. Wagithie ningi mwena uyu ungi wako haruka na ukienda ugathie mwena wa Kitengela upande hivyo mpaka Rungai, mambo yote iko fiti na imekuwa chonjo wega tawega. How are you doing my friend? Iko fiti tena sana, inateleza vilivyo na nyanya hitugitide kana mirongo iri na igiri gukushagurite cheshini yaku na mushino wotu ginotana mutheo mothe ndugutanyite mundu guthomu irure wako muthe na chokejera ai jomo leo mimi siwezi kanyaga huko maudhui makiri maige ndahigishika oro kidogo, but mimi na wewe msikilizaji tusonge na tu haha mundu gwetu akola mana no nyitirire muda kidogo tu digital mana God on the voice odomwe na mundu gwetu Father Bogwa waliga mwana ore oge wa kidogo tu production na Morin Gojiri odomwe na Simon mwenyewe na ali mwana madhaina ya mohoro tena mundu gwetu nganga wajoroge uko fiti. Asanta wega, thank you na wapenda tena sana kama kawaida kama dawa tatu kama ibada breakfast lunch and dinner tukikira na welcome au sio? Jambo hello Inora jambo Jambo oyo nie kwero atia ni David wega tawega welcome sasa ni January ya kumakamu kafi. Asante wega Urawe karibu muno. Thank you daddy. Welcome tusonge na hadi tamati. Thank you. Welcome. Tatu kama ibada hiyo ni lunch. Alafu tatu kule breakfast. Turuke kija breakfast. Soka tuviete ogo kinya kidogo dinner. Thank you. Hello Inora jambo. Kabira. Oyo nie. Mudhuri. Ni David wega tawega. Ndakana lego kuigwae. Asante daddy. Yatoka ide huko mwana ama ida vato bati na kuruka utegeleri afita gedena na maina magoro na mgo wa bidani. Thank you. Asante sana. Hiyo ni sasa ni ya tatu ni hamudhia. Yani ngirangani jigua kaya turabonga na yale makile live mwana wa Facebook kuja Inora FM. Asante sana nyinyi wote ni wangu wote ni wa power. Hali Inora jambo. Jambo. Kwero wati ya daddy. Wati ya hakira ko ine tatonyele. Yes. Ndio na weekend jaga ko kaya ne kabira ko bira ne kariwa. Yes. Karibu sana na ujerera HSC yojida bira mo ithi waka ngaroke ni waki ko nyina maiko jogu na maina wa maguru. Thank you baba yangu, asante sana. Welcome good. Weekend ya kwali rade fitiwe gatawe gathegi muno budu tumwa mwa Bobu wa Makobo. Thank you, nimekuona Recho Jenga. Ruto John Karimi nimekuona tena sana, asante sana baba yangu. Welcome. Haro. Jabo. Idayo. Adikira gara geto Kimotho lefti. Asante sana Kimotho lefti. Na weekend irakire jega kiundu tikenge no kuihuria. Asante wega. Leto jega ikare metabo na mashina lina karaja burasi. Oneho. Kabisa tutone tamati. Hadi tamati. Thank you baba yangu. Thank you. Haya ni jambo weekend ya kwira hana gati akora fitini ndale kura mudo kudo gitu mbegota nimeshinda mbegota na gidigu hale hado yetu kwa doga drado kakija kole kwa mudo wetu mwagi ninashinda hapo vizuri sana. Tukala mbuzi sisi tukafurahia vilivyo na mambo ikakuwa fiti tena sana. Ndaki kuna mushiali ndaki kuwe au sio good one. Tusonga naye hadi tamati nyanya itukitide kamirogo iri na idhano na leo makile live mwena wa Facebook page ni uko gitabura kahida hatakiri shoho nyewe muri ado afata mu Daniel Waweru Muge ajaje muri. Thank you so much na kupata vilivyo loud and clear. Daniel Waweru Muge jomo asante sana. Tracy nimekuona Daniel Waweru Muge orege asante sana baba yangu. Nakupata good afternoon jomo, good afternoon to you too. Nakupata vilivyo Tinjomo, umeanza vizuri sana na nyimbo ya Katoliki. Asante, mimi napenda nyimbo ya Katoliki ile ya Teresa Filifio. Nichukue tu moja tu ya mwisho au sio? Good. Hello Inora jambo. Jamani nabira. Oyo ni pita kadha na bitu. Nabira na karudio ko juja famwe. Asante wega. Modo ta patron mo ithi waka ngana ndramenya mitabo ine. Yes. Na kia yu ana ikuru na YouTube re. Ni kwa mete meigurire. Aya wacha ifunguliwe na mudo wetu kwa la maneno ginya higurire kwa la maneno turorere kidogo itu YouTube lero ni kwa mete anagala tuthina brand na kunyitenera mwena ucio ugi inakoga ni vyema sana.
Haya, thenya wa ruciu ni ruciu hapana ni Wednesday. Wednesday na mundu gwitwo Washuka wa Mushendo, tunateleza naye vilivyo. Washuka wa Mushendo atakuja kutembelea siku ya kesho. Siku ya Wednesday. Haya, bas. Ni Gordon the Voice anakuongelesha. Yole wenda mundu nokaga kumwira na wamwana kendo nyongyo kaiwa kuguluka wagalia kumwira atonya wera igua ukainaina mwere watheo karemwa kwiharia nikibendo kiuru geke nikabage tome nikibendo kiuru geke nikabage tome eni Dekonda kamere arahikio nikang'ethe niwaretwo baby kamere arauga Dekonda kamau arahikio niwakoi niwaretwo baby nikibendo kiuru geke nikabage tome nikibendo kiuru geke nikabage tome eni mwana kiara tigwo akagira ithanwa akoraga mwendo wake nyondo wake wendo mwiretu arateo akagira ndaga akoraga mwendo wake nyondo wake wendo nikibendo kiuru geke nikabage tome nikibendo kiuru geke nikabage tome eni yole wenda nimba wamburoti yanyu wamonake hora nguo ukaimana ciaku ginya cire theru ukajia kuhura ugacera njeo ukimwandi maya nikibendo kiuru geke nikabage tome nikibendo kiuru geke nikabage tome eni hihi nyore wenda mutumia wene kana muthuri wene no karemwa kurekia wagalia kurekia kiundu gigoka ugekara na kerenge na mwisho gatemwo nikibendo kiuru geke nikabage tome nikibendo kiuru geke nikabage tome eni asante Santa Vega ushite gukamira kene rero wenda mundu hihi ukenda mutumia wene kana muthuri wene no gatuika ati faithful ogatuika ati faithful kuri mutumia wene ati faithful ndi mwendete fi kana muthuri wene kamwenda fi no gatuika faithful acha hizo maneno yako bwana acha hiyo cannot be faithful to mundu wene never wa nganu ucio roho muru twakana
Hata I love him, siwezi muacha, akina ni bibi ya wenyewe. Shonoka. Kwisi waganu kinyanyo rage mererio uretwo ni kugongeana. Waganu no waganu ndake wario uria kwario. Kwario uria kuri waganu no waganu akuna story ati kugemereria ati aligogewo. Eva. Tajipata mahali rashindwa wewe. Mtumia ni munogia, ni mugathi wene, ni munogia gigo. Asante, dainya hituketire kamirongo tatu na igiriko gushagurite session yaku ina mushino tugino tano. Thank you mijezio they are live ne guko gitabura muthenya wa muthi George Wairia ajimugithio Titus mundu gwetu Titus Autogad akiri na kimono kimotho left salimike tena tana dhigi ajabo dhigi atini from muda wakudu wetu mwithaka katuru tuko pamoja tena sana njomo uko chonjo tena sana. Thank you. Tuakana Gimuno mundu wetu Muraya mshika dolia pale Ngegu koro hale Ngegu Patrobes ajiraje motu ya mundira kwa mukira wega tawega na kupata hapa Ngegu mambo iko chonjo tuna ragila fulifio tukirangira fulifio mambo inakuwa chonjo. Salimia watu wote wa Ngegu na kidadume wetu the Ngegu Patriotics na Ngegu Compassionate wote wasalimike tena sana. Tomuri adu afatamuno makina mwathi na bere kunyitirira maono mo thegu munyitagirira na kunyitanagirira higo cio rire mudo kina problem na kuoga ni vyema na haki. Jambo niguzia moja Jose Katutura. Thank you kitisha mimi na kujenga sinanga ubaya mimi leo ni kabikani recap ka weekend ya hore so tukathaka turebo hore tukatokeretie ngoro yaku King Machete naye hadi tamati. Thank you kwa dhamana yake mahuta pekerega kuokalia kega wewe mara sio nungewega wige presadi oikeno umodene mude magosainidia orarwe batoine negosainidia timio kalidia dene tosainidia besa siakwa jigawega nengodo komite na menoga ingedhario aine na ndere okwo omothe mananie muthamaki omothe mananie muthamaki orarwe batoine negosainithia timio kalithia thene tosainithie iga presadi oya ikeno Sokeria mwere wakungatho Osera serie thi umenye maingi Kiena na moiki uria wendete Uthio ni jambe ria wendete Urarwe batoine ni gusainithia Timio kalithia thine tusainithie Machete Besa siakwa anjiga wega Oiki muthako cio ni wakwa Yetekeria tu eganithie Omothe manjite muthamaki Omothe manjite muthamaki Urarwe batoine ni gusainithia Timio kalithia thine tusainithie Presadi oya ikeno ikira volume tuine rwimbo ekembesa ciaku igukenagie ikene wikenio ture wega rwimbo tuine nigusainithia timio kalithia thine tusainithie timio kalithia thine tusainithie Odiga Shaitani akome
Masete Emerogwo Masete Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Kamokondendete kwaria ciakwa no kaba iria njarie gukira iria ngire mogeria gutheka ndi murume mogeria gutheka ndi murume na mwathaka na niĩ ndi murumie kwende ndaikaraga paipuraini kwende ndaikaraga paipuraini 2013 kanyombaga singo na kioro kiarinja ungendire otherio gathecanja ungendire otherio gathecanja Teroko kongi mandashi takinyago kwanda korire muthigu ngemakatha metha na thimu ikiingira mutenja na thimu ikiingira mutenja oi ena nyumba ndere kendo oi akuire kiga kendo oi we amteta geferi oi neke kioru na gasheri oi ena nyumba ndere kendo oi akuire kiga kendo oi we amteta geferi oi neke kioru na gasheri kwa morata gede jonge dhamera banana bado oga singo ende onge dhamane singo ende onge dhamane singo tameta mogi tinde mangango keigwa ndinge koma ndengaragu ngethitha twaru ngihagira ngiuga njeterere uguo niguo ndahuririo ni gatoro tokaga gukerio kwina ndogo waru ihete nginya igatuika makara andu maiyuire nja metereire mwiri umio nja
metereire mwiri ubionja iye nagotukanirwo na kurigwo ni kindeka toima jando moigire mbu ndeciragia ndi stage niye nagotukanirwo na kurigwo ni kindeka toima jando moigire mbu ndeciragia ndi stage Moko good one yateleza hiyo, yateleza vilivyo, yateleza. Na asante sana, tukijiria wega dakika ni 82 yetukitie wega tha inyanya guru ni ati dakika nishika na dakika ni 10 na ki 18 na cia ndega tha kenda tukotwa inikidi thali to ria bere. Thank you mejeshi yo thana watambua tena sana Juguna Waziri kimwana wa Kinyona jadi ni yako guru Jomo. Asante sana Juguna Waziri, anakupenda vilivyo. Santa nashukuru tena sana Olivia Kifas. Jamo thank you so much. Kenneth kama ajageithia muno Jomo ndiko kumwena wa kudugito sagana azipokee sabada yake ni zako hizo, salamu ni zako. Olivia Kiva zinathiite wega towega kudrata bura mejeshi yakula live mwena wa Facebook page. James Bogwa rajira Jamo githi kama yarahwa muthi uyu ni mundu gito James Bogwa drako mukira wega tawega Jamo wanyathira. Thank you so much. Asante sana githwa kwa ino kama sharia naenda kuona Nairobi Bahati aje tuko pamoja tena sana. Thank you mejeshi wa the alive nini gana tukibonga na aina furahi mwenye wa madi na fiege mzuri sana wakati tunabonga nasikia raha ndani ya roho. Mwisho kusho vikilioni nitaka kuniongelesha niongeleshe tu niambie upako pande gani alafu kesha na maana mimi nasikia mzuri, nasikia vyema sikia vyema. Tujuma leo ujaguza burukanga naguza vilivyo kitisha mimi nakujenga dikorogona makoroni korogore horete kule kwa baleshito kuihorera ankuwa bini boza rekora modo maigi. Halo ino wewe uria halo Jomo uweza korwada ni David wega tawega uko kire bahati na Nairobi wa kile gedwa kwa ina kama sharia na iko igwa dada igwa wega goro tunapelekana viti vilivyo. Asanta ngeithia mwalimu kimiti wa mwalimu atigathira mitobo mena maina jipodo na rechojega. Thank you. Safi nashukuru vyema na haki tusonge naye alisema Jomo joya gachoka ri hata mimi sijui muri tilegwira kiurira kwa ruga tendagirwo ni athuri ni ngutiragigia athuri mundu na wanarehire fujo sini alitoroka tu hapana mimi si ndei mutu oguo ile maguru make agikura na gitigaringithia murango haha na kejera cigo ndizo muro cigo cina magigi uno gwa gecokia sitamwendea mimi. Jambo hello uyeze yes Jomo. Asante sana dadi ina urujito karaja wa jokezi Depodo gwita utawara kidogori keholi ready ya kutegua ni dia kigwa wakaye mwakivyo. Asante niwe kijire mundu wagezwa kirwa murera na gidu ni wanyo ikere. Yes amudo gwito jibida karaja na karo John magena mudenya mwega pia nawe. Yake kidogo kuna makelele pande ile nyingine lakini kisha na maana tunabonga tunaelewana tu yateleza hivyo dakika 15 sio ndabega thaka ndithali tulebere ko tukinikiria usio alinoro. Jambo sana fiti muthe yako bonga leo ni siku ya kubonga. Alinoro jambo utendo wa iria mwa mweziga nawe karibu sana. Asante dadi. Wako na Inoro. Thank you nashukuru. Mwana waliko? Mweziga kasode nobi. Asante nashukuru dadi. Kabisa. Ndio ya kaso kare. Ana ndiye ndio we. Anagira gero ni athuri.
Sawa. Ni athuri ndirabanga. Athuri ndirabanga. Andu merutire by the way. Andu merutire. Tukagira muhiki ucio. Watu ajitole. Ithuĩ koina kamachari no getekera. Peter Githera no chairman. Au kigira Joy. This operation to end Joy. Kai no tukarumio ko no tu goda guthio ni andu meiguite. Ruto kaire tukahuthu. Ata guthii kuturumio ningi bara ko. Oi, ikadigathie. Jambo. Kwero atia dadi. Utio nawe dadi. We ni ukandwara? Kwaga gutwara niki murata wakwa. Tugire muhiki ucio? Ni tumugire. Niagirwo. Atagirwo. Yes. Ni jeto serere kama thai. Yes. Twarite wega ta wega. Asante sana. Mundu gwitwa ndama wa karatu ri. Githina na gitawaro magogo na naboa sagana ri. Atige kale ha mutambo-ini. Asante sana. Thank you. Haya, mundu gwitwa Bonini erutira auga Boni koragwo riri Boni koragwo haria hendu gwitwo commercial Diana taxi nerutira gutuhe taxi imwe. Ngathi kugira muhiki ucio. We. Andu merutira. Oi. Ai mambo. Fiti rada. Akina mauna rokoi. Yes. Oi kora makoka wage sie. Uko tako hora hao ke guthikageria. Asante sana. Uko mode tarane made. Ole. Uwe bakira we baro arire. Waje wa machari. Yoriku. Kea. We ni ukandwara by the way. Ko. Kumugira. Turabanga ure ekugirwo. Ojoe. Kugirwo ni athuri. Ugiragirwo ni athuri rangicokia. Ande ko kahurira thimu we. Oka. Kareka. Korete oguo. Wagetaga. Ene mukora nawe. Kamurataga koi. Muno. Aya, ni sawa. Wene wamwitaga atinie. Na hora we korwa kiria ru rwake. Sawa. Oi, weta Joyga. Oikio kigo turi uri agira ta kothi. Ni oikio kigo ni muikio turi uri agira ta kothi. Oi, aya. Ate bahati na bitu kwa pamoja sana githua koina masharia jira jamo. Nie ne garuta buri igire cia kugira Joy. Na murati na lita 20. Kali serehe. Kali serehe turathi. Okay. No tugithi na murati na lita 20 kanyu mutakanywa. Yakiri Joy yaika. Hurero la muhiki wakwa die kabebi ka Jomo. Napenda baby wangu Joy, love you. I miss you baby. Baby wangu aki please. So kama usiye baby. Hago de damburago takerenda matu. Rodio miroro ranjareria narunero aku. Irena heo gidio rangia mokikoge. Rambeka na emero mona bonire duda. Chungi atena nieti jambanda kona na maito. Kanyitereire na duda konyitete siende. Ike no vio ninge moshirie na oge. Denge ona wamedhambia no irenunga. Giandona gatariro Tingia menyire tigandoni renguo ciaku Matigari mamba gitiria waotherete Nokainoko kenungaga tatairia rori Chugi atena nieti jambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irenunga
Wanjio nongero temithie higaine Kaigua ngĩcaya ndege ya kũrĩa kana konyo Ono rugarĩ ndokaigua ngĩgwĩta ũndeithie Njuge atĩ na niĩ ti njamba ndakuona na maitho Wenyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biyo ningemucirie na ũũgĩ Thengeno wamethambia no ĩrĩ nunga Irĩrĩa ndatoire ngũhĩtago ĩndĩ Kĩkwĩrikagĩrĩria mwana kĩndũkanire Karaka kwa monaga kae wangorokirie Kithendo nduĩrĩire kamahũna ndimenye Njuge atĩ na niĩ ti njamba ndakuona na maitho Wenyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biyo ningemucirie na ũũgĩ Thengeno wamethambia no ĩrĩ nunga Njuge atĩ na niĩ ti njamba ndakuona na maitho Wenyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biyo ningemucirie na ũũgĩ Thengeno wamethambia no ĩrĩ nunga Asante wega Ajitagwo Joy wa Jomo Rebula kama unataka Tijoba Tijoba wimbo tema sana yateleza hiyo Kine dakika na idhaa tu niga cia dakika 11 te dakika 11 thaa kenda idhaa tulia mbere liko kine kira oro githemba oro kiu au see you good one aya maswa muge rajaje monega ngine gagira Joy deika haya tena ile tunatumia tugoka nao surumuka tu na mukimo tugire muhikisio jomo yo alonele haya Nire chojega charabita tinie dikigeria guthie kumugira charge lete mwenyewe good niite hamwe nawe mimi siwezi kubali hata mimi siwezi sitaweza kikoba boda raiders ajira mtu muno zonesheke kanene ajira mtu hamwe muno makiri nda kuigora tuka list thina mbere gukiandiko tukagira mugero ucio ngemika guo ninga njoroge Jambo. Wewe ni Jambo. Yatoja hapa matanya. Yatoja hapa matanya ya baadhi na Ikuru. Ototwarete. Nashukuru baba yo. Leo ranga Joy agero etoge bikoremo. Ani kutreciria ndetwe. Itatuigirira na katoremo. Sawa. Kuwe nweheria. Anide elia beni ngajira gene we hoti goko kwa nyina wa Joy hoti goko ngajira geme haria mbere nigetha ma mundu ngajira gena mugikunjo ni makorwo haria mbere uni acio nio makaruga mau nigetha tuona mugikunjo oka ihenya tore mugikunjo ni bulletproof Pastor Katifa ni Pastor Katifa wagitao Yore Pastor Katifa wagitao kunga gokorofori gatondo ya muko jira dadi Leore yes wodo jere yale badubia wako Ame ari ni kwete dai bata kwero Ile dige ateka ile gokera abata te kimaria maji Ima Ile akeni sehereiro Kugira Todo kwa ya moto jore ko studio rame jore tratere tangaga Kaigua wega Ndukimugire ndehere mundu Leo yona yake banga gutiko muranga kuria iyego Kuria jithatu
serious ya kedere ndajo na teguka ko Inoro eguka gwakwa haya eguka gukorobori wa muguma akikoi mure burane miruo ni mere kakine manie ono ria nakana kanio kou ni ndona gati wega ona ngani kio athire gucenduka arumia wa mwenaga kuko Inoro ni ndamakanirie kimera matikaneke uguo ringi ode hu ucio ni mutumia wakwa wa mburi ndaroka gukorobori wa muguma sawa wamugira ukagitwira tuke tukinywe curu ndadi ni moka gukorobori wa muguma joy ni mutumia wakwa my wife my darling sawa ucio ni Pastor Gatiba wa Gitau. Thank you Pastor Gatiba we ni urithia mundu ni direba ngora kugira people wakwa na riu no ambiru kurehe competition za nini we ni lesili ro guthi kumugira ta ndia ndauga ni kumugira niguo woka toka hapa wewe Pastor Gatiba ndia ndauga ni kumugira we niguo na we rauga okay idea akima hari nie ndauga ni guthi kumugira we na we ni hindi rauga ati ni kumugira atira guka gwa kuruburi wika atia kufanya nini Pastor Gatiba wacha hiyo maneno yako bwana tusibisane waigwa Pastor Gatiba waigwa cha hiyo maneno yako bwana wacha chana na bibi yangu wacha vikali na hau tumia kanwa hau tumia Pastor Gatiba tumia Halo Inoro jambo kwa watu ya dadi ndio na ujamaa ye David mke modo ye dawo ikarega ugo man ye dawo na mwata ndika nyahu ciake mamu ta ndika ga kiyi one hu nyahu very fast ure yes ndio na uru brother kai na mogikezo yes kumama na kido Oko na oriwari ge bebene tu maligeria mikrofia ne tu udumera no gira niguka baba yitu hado hale diriga meiro hado hale wajire ire ndio hadi kana hata fadhana sana kadirikania alo sungura kasunguje kasungura ni kana sungura uwe yes Gira ya to gifada na wantu uwe atina problem ni ure yes Zare gere ure to jomo rewanya virale yes amenya mudu ne black mad ni juga ne black mad odo ile dra na idra harai kasi ora bara ate wasi hodile bara brazi hodile matakai Uda haramu dage sia dai. Pole sana. Tibra ki gomo ne bra made. Ko tuli boro wale. Yes. Boro wale moreto joshi kama damaki. Thank you baba yangu asante wega. Ina waterele jomo. Ikefedra. Asante ndakuguzia idhaa rigi. Ni idhaa rigi utohajie veda tumia bati horo. Tire dogi tagaja. Thank you so much baba yo. Yamo mwana brava. Asante ha. Basi tiro tagaja turugi idhaa turutha ici ni idhaa kenda tuthie mohoro-ini na mundu gwitwo babake Awini Woza nganga wa Njoroge ni idhaa kenda. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro Miaraho. Kenda cia mĩaraho ngomenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
Tabiko ria Nyeri kore igoti ria Nyeri ni rihete mobitha borithi 21 marĩkia ũthuthuria wa njũragano ya Joy Kanini ũrĩa mwĩrĩ wake wonekire ũtarĩ mũtwe moko oro ũmwe na magũrũ nĩ thutha wa mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩno John Mũrĩithi gwĩtĩkĩra thitango cia ũragani mbere ya mũcirithania Mary Gĩtũma. Borithi moigĩte marabatara thikũ icio nĩguo kũrĩkia ũthuthuria na oho mwĩkũĩrwo athuthurio wagĩrĩru wake wa meciria. O moigĩte no marethana na matigari ma mwĩrĩ wa Joy marĩa nginyagia ũmũthĩ matarĩ monekana. Mwĩrĩ wa Joy wonekire ũtetwo ũrĩ ikũnia-inĩ itũũra-inĩ rĩa Ngangarithi mweri mũthiru rĩrĩ nake mwĩkũĩrwo ũcio John Mũrĩithi araikirio ngono mũthenya wa ira agĩtharĩra bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Uganda. The application and the response by the respondent in looking at the application, it does raise serious issues or grounds as to why the respondent should be detained, such as interference with witnesses, recovery of some evidence, medical and forensic examination. While the Constitution does protect the respondent's right not to be held unnecessarily and to a speedy trial, the same Constitution does protect the right of the deceased to justice, considering the nature of the offense being investigated and the investigations need to be thoroughly done. In order to mount a case, I will allow the application. However, the period of extension will be 21 days. The applicant is allowed to hold the respondent for a period of 21 days at Kiganjo Police Station. So mentioned on the 4th of August before this court. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ni yambĩkĩte mwako wa gĩthĩi gĩa kahũa gĩcigo-inĩ gĩa Tarubo nĩguo gũteithia arĩmi thogora-inĩ ya kahũa kao. Gavana wa kaunti ĩyo Jonathan B. Kanakoti Moja oigĩte mambĩkire mwako ũcio mwena ũcio kũrũmĩrĩra namba nene ya arĩmi a kahũa gĩcigo-inĩ kĩu. B arĩtie rĩrĩa arĩmi aingĩ kaunti-inĩ ĩyo matiganĩirio ũrĩmi wa mbembe na kũhũkĩra ũrĩmi wa kahũa. Salome Marugi nĩ aratarĩria. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B. augĩte atĩ monete nĩ wega make kĩganda kĩu gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge gĩa Tarubo kũrũmĩrĩra namba nene ya arĩmi arĩa marĩkĩtie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa gĩcigo-inĩ kĩu arĩa arauga rĩu nĩ marĩona kũrũa gũtwara kahũa kao wona magetha. Right now we are doing a coffee milling plant with Tarubo and very soon these farmers are going to harvest their coffee. Last year chilipanda ile unaona hiyo sasa imeiva. I don't know what to do with this thing, so imechuna sasa iko gunia nne imekaushwa, sijui inaenda mpaka wapi. By the time ukifika huko ile nyingine inaiva tena. This is a very interesting thing. This time sikupanda mahindi, so nikisikamba nakuwa na shangaa. Mimi sijui kitu niliwacha, nikasema wacha niende kwa hii na nifuate nyayo. Gavana uyu arĩtie ororĩrĩ amwe a arĩmi a mbembe kuma kaunti-inĩ ĩno maugĩte atĩ nĩ meingĩrĩirie rĩu ũrĩmi-inĩ wa kahũa ũrĩa marauga ũrĩ na baida nene ĩkĩringithanio na ũrĩmi wa mbembe. Ũrĩmi wa kahũa kũrĩa mwena wa Yamũngĩ na kahũa na gũtuga tũtiandĩte kaingĩ mũno karĩa tũhandĩte nĩ karatũteithia tiaga kũgethwo kiasi. Ndũngĩringithania kahũa na mbembe tondũ kahũa ni kajabu karakũra o mweri no ũgethe. Nilianza maneno ya kupanda, nilianzia maneno ya kahawa, na wakati nilianza kuvuna ya kwanza niliona production yake ilikuwa mzuri, niliona ni afadhali kuliko mahindi. Kwa maana hiyo ni kupanda hiyo kahawa nilipanda karibu 3 na production yake niliona ni tofauti na mahindi. Niliona mahindi iko chini na nikaona kuenda kufanda maneno ya kahawa nikaona iko na manufaa. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Ndakenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Wewe Jomo. Ndugata. Atĩrĩrĩ. Madam ũcio uma haha no amuona ũcio gũkĩte. Ndamuona. Etagwo Jane. Na hĩndĩ mwarĩ nake tabarĩra-inĩ irio to gĩtheri. Egũkĩte gũgwetha. Nĩndakuonana nake. Ndateithia kũhe na hau ticio atũhe na haha. Tondũ akwĩra kũratuĩka rĩrĩa warĩ tabarĩra-inĩ ĩyo we handũ ũrĩa kũringana ũrĩa kĩbindi kĩabangĩtwo warĩ ũtarĩ mũciĩ ũrarĩa. Kĩbindi kĩabangĩtwo ũrĩa kaũndũ karĩho rĩu rĩrĩa wathire kũrĩa atarĩ mũciĩ. Meno ndakĩrugĩte. Rĩu ona hena episode ta 3 ũguo iratuĩka no icokerirwo tondũ warĩire nginya indo iria ciabangĩtwo kũhũthĩka ibindi-inĩ icio. Ndarugire mbũkũ na nginya mathagu mationekire. Atĩrĩrĩ akĩrĩa ũkĩnjira ndiarega kũrĩa
Dia Julia. Jeni rio na rauka gutwa tukwihoe. Tamara ndubatairwo na kwihoyo we. Bataire kuhoro bara ya mwiri. Wethe mbuku ithatu. Ekonjoria kana njokere gibindi. Vanda kiu arageti kiu orarore baragire gibindi kiu kwa jona. Yabuo vuto it we can delete the content. No. Ndio wewe kibindi dawe nditagara gugo twarire kibindi na kibindi dawe guthomithia andu kuruga. Na wathite tari ngara gukuri. What's wrong with you? Koko tatare irio na atwira hanya kwirite. Mwakinyire gatagati-ini ga gibindi ukiriganirwo. Ni ndanjirite horo wa mirire. Ni warire tari muchi kiria ngija indo iria itabataire kurio. What's wrong with you? Nari akujira uguo nikini akokinyiria. Nduru naragwitigira. Tona igua ati yuri mwenye ukoragwo wi hairi. Hata kumugera ngero ni indo iria thondeka kuria thingira. Hindi ngeretwo kibindi ta kiu ona gutuika ndirona ugitwa ica ikuhi uka behave nami niguite ngumo ya thingira akujire kana nyonanie idicio koja wathite nginya na kanyamu reke bindi kia kuria kiuga atware kia kuga gutuharukagia toguo naguo giatirendire ajugitia mbotho Utire kira mokete na nore na nyathira my daughter ndio natwira mundu gwitwo ni nyathira no ithe kibindi kire agitwo kibindi kia unduire no kundu kura hia no thakame tondu gukureo mugate na thota Inoro miaraho niundu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ gwatũ gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, rono ya bonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nima maisha maya ni maritu na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku na utigirire ati mathabu mau ni maingirana. Ningi no nginya utwarithie muturire na mbere ona thengia ya mathina maingi. Amutu biacara urahura no ni muturire waku urathondeka ikinya gwa ikinya. Rita riri urabatara murata wa ma niguo faulu muturire-ini waku. Gutumana kwamukira mbeca utari na stress, guprocessero mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handu hagitire. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506. Wakenya tufaulu. Toyota ikoretwo igitwarana nawe rugendo-ini oro ruothe, ugithie wira-ini, biacara-ini, mugunda ona ng'endo ciaku riria wina family. Riu ni ihinda ria kuhe Toyota yaku utungata uria wagiriire. Mweri wa Julai cirira rũhonge rwa utungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki. Uthurimĩrwo ngari yaku muthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility. Makeria moguo ni uraheo discount ya gicunjĩ kĩa 20 harĩ igana ni ũndũ wa spare parts na service. Kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya ni arehotanĩra service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900. Hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota.
tawa igwa nginya ndi mukenu ngano cia mbere kuri ngai utoria umaga gwake ogeri kuri macambiki utoria uyu tugayane ngai uria wajitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twenda cokagira we ni mwiokeku wakiona andu mwingi uro ndikaima niwe ndinaga andire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie aragiri agendie ngai maina watu bras muganda ucio woetwokeite ni thina kuingia ona ndawe orenda kunyukua citiriganire nikuri ngai woyanaga na ndathutukanagia anja yaku irori roketa thie moranirie ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twenda cokagira we ni mwiokeku wakiona andu mwingi uro ndikaima niwe ndinaga andire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie Mangiloma kairetu kadandi Gaideria Sebastiani wa Pogore Iwetigire kura thimo wika musi mugima Wituguma na githari gunyo musi umebia Utiri ukiciarwo na thina nake ni agikua naguo Ndugakue ngoro maundu mothe tigagira ngai Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twenda cokagira we ni mwiokeku ukiona andu mwingi uro ndikaima niwe ndinaga andire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie Johnny Ng'ang'a wa Nexus Itheria Domidi Noria wale soko ya Nairobi Jamba cia hinya Niragire kani mataro riothe ria muturire Wetangane kina mwene thi niagutegeire gutu Tiga we guteithio waku kuri andu niugukua ngoro Etereire mwire kuwe anja ya thina winaguo Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twende cokagira we ni mwiokeku wakiona andu mwingi uro ndikaima niwe ndinaga andire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie Kengori wa Ansi Printers Murugi wa Banas na Posta Geke kirare gia guthio wa mata Mashambeki kaya kiro musomora mathire-ini Memambio na kana maria matigagwo ni ngomi Jisukire tume ciothe nginya ice tofuri Ni tumutu muratani atumire tume cio-ini Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twende cokagira we ni mwiokeku wakiona andu mwingi uro ndikaima niwe ndinaga andire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie Ndirarinda gukio Tokyo gicagi Ithegio ngai ni kuduranira na ria wanatuga Niurandaranire na ria wanarira mathire Niukirite thuire cira njikitie rutara iguru Marenda nderwo na thina thutha kwendiganire Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twende cokagira we ni mwiokeku wakiona andu mwingi uro ndikaima niwe ndinaga andire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie na Jose Gatutura kunyitirira njamba biũ Ngai amũrathime mũno mũragiririe kiumbu kiumĩre
Asante wega. Ashimule to muruto gashathi wathu. Ajira jamo gayule ajitire bai gashathi wathu iko tamu tena sana yateleza. Agashuria gatho alio the makirimi tabu. Thank you so much mudadu afata muno makiria na nitwega kwaria ndeto ciegie handu haria hegwitwo darasha ya kuriga Ngegu kuma murimo hindi guthio gukinya haria Ngegu ntwaritie handu hau uria hathukite na tukianirira kiuga mundu gwitwo Mheshimiwa Koina odume na Mheshimiwa Chogi maturorere handu hau na mundu gwitwo Boogeyman taxi driver ajiraje muhanda hau ni hatuguteri uni hega uni haragereka kuma Ruguringa kuringa ugu. Thank you so much. Asante sana kwiraka inoro ni ruwi. Asante sana kuri maragi tuguteire handu hau mambo iko sojo saja uni haragereka no yedika kirwote hariyo na mutaro wejetwo ni mai ni maria na akihoya na makina bigiririki pia maturorere handu hau mutaro ucio ngigithikwo no tukwigua oro wega no tugacokia ngatho cia mwanya ni aria maratu tuguteire. Thank you so much. Inoro ni ruwi mushino wote ginotana mutaro ucio ngikekiri tuge guthikwo ri tutasikia mzuri tone hahothagia mithire ukiriga kuma na ciana cia thukuru kia ithia mathomaga Kiambu primary muikara kule mwena wa Ngegu ni marigagira handu hau na tuwe magithie thoko na pitia pale ni hega riu no thayo. Thank you noro ni ruwi basta nyanya hitukitie dakika ti nyanya keda hitukitie dakika 18 guku chaguru station ya Queen Mushino wote ginotana. Thank you so much. Tunasonga vilivyo idhari tulia kere tukatino kiriria rogo sigetie dakika oro nyinyi peke yake tuko tukiumagana na asante sana uko nyitete kana tunyitirire mweno ucio kirikura mwena wa studio C. Thank you so much. Tikano jabio da shabio guku ni tidete jabio gutumana kiama kule mundu gwetwo babake bin woza kodi na thire wake thire wake kodi na thire wake ni nguriha ndiramya nikima na njuri deni yako kama niko nayo nitalipa aki ma kijuragio ni tondiri mundu wa kujuriria fafaitu ikaraga matwini tondu fafaitu ikaraga matwini ru kahuru na ganyararu sawa tu odi nene thomage mohoro nani todo mohoro monaga ru ne ru atiru ne ngu no ru ando agukukweru ditori tutine kata tori andu todo mundu no anis no henaga maundu mwana mena king sawa tu ikinyanire hati ndari irie to githeri ciariga wode ciariga wode nilikula free fuel, nilikula mbuku mzima peke yangu. Kifiri kia trendire muno by the end all you can ojoke kurege draduka idio international food dosana so madu maraka todo matieteto kugikuruka ona makako tiri mundu ngiruga kyo ni detiro nduga mireshesheni chini otire odoa kyono mwejetariria ona yetomi yo ekire yatomire oho enane bishe moya kore daina ona maroa na invitation ke unoje nyoni jigagerero davite kawera dai vetio Dubai ke unoje nadie takawera dai vetio Dubai
gutire mwira wakono Ngai oe mwigitia wale matare hinya ino nĩ mbica ĩmwe ya kũrĩa Ngai na ona marũa na invitation kiuno kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai kiuno kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai kinyago gitweka kwao dikana torie ruororo nero ditoheire ndamenya maũndũ-inĩ macio ndĩ innocent ĩno nĩ mbica ĩmwe ya kũrĩa Ngai na ona marũa na invitation kiuno kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai kiuno kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai kwenda kwa mwene nguhoya Ngai mũthenya mwena koima na hĩndĩ ĩyo nĩ njoyo theri nĩ ũkoneka ĩno nĩ mbica ĩmwe ya kũrĩa Ngai na ona marũa na invitation kiuno kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai kiuno I find you not guilty of the accusation brought forth with this court. You can leave. Jomo Wanyathira. Jomo Wanyathira. Caro
tanaduga mutumi dogo nyikiriro neyo ndo ithagia no ndethurera gutura ndethiri tunagai osetairirio koro agioka kweya ithe maciakwa kafode mwende ona the othe Ukirehero ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motukumatheire kuma methaini itu ya ngorono ya wonjoria. Gikundi kia thathaiti kia Cooperative Alliance of Kenya CK gitanirie ndeto cia muhuhu ati thirikari ni ratanya kuoya mbeca cia muthithu wa memba SACCO kurugamia tabarĩra cia waki. Mũgamari mwe wa ikundi kiu niwe Daniel Marube ugite ndeto icio ti ciama akiumerekithia mawatho wa thathaiti na uria wa SACCO matiretekeria thirikari gukinyira mbeca cia memba SACCO. Arimo na memba Marube ugite SACCO ciramatagwo kwitukira mũiguthanio wa memba kwitukira mũcemanio wa oro mwaka no timitaratara iria maramukira kuma kwi thirikari. Marube gwete matho maria marendekithio ni magwikira hinya uramati wa SACCO na guthondeka kigina kia kurigiriria citikagwe. We have not seen any intention from the government that they want to interfere with us. It is true our assets are over 1.3 trillion. Assets are not savings. Those are the loans we have given our members. We have lent that money out. It is in the land. The loans has gone to meet the medical expenses. It is in the school fees. A member saves, we give a loan how many times? 3 times. So the 1.3 is the assets, is the 3 times what we have lent. So our savings, there's no money. If some Ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Ethiopia ni wikiranire ngirimiti ya gutambia hinya wa thitima nginya guku bũrũri-inĩ. Kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ bũrũri wa Ethiopia kũrehera bũrũri wa Kenya hinya wa thitima wa ciringi 19 na mateni 39 harĩ oro kilo wa temwe thĩinĩ wa ithaa. Ngirimiti ĩyo nĩĩtanyĩtwo kũgacĩrithia hinya wa thitima gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na gũkũria ikĩro cia ũtonga wamo. Bũrũri wa Ethiopia ongereire hinya wa thitima maita merĩ nginya megawatt 9,752 thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 7 na kũhotithia kũwendia nja wa bũrũri. Ngorono ya wonjoria. Na nyititemi kuma rũhonge rwa wonjoria nini na arĩa marakũra na maracangira hanene harĩ ũkũria na ũtonga wa bũrũri. Ona wandĩkani wa mawĩra nĩ ũcũngĩrĩirie gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa kũhũra wonjoria ya njeki nĩguo Predators Den, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa wonjoria thĩinĩ wa bengi ya NM nĩwe Eunice Kinyanjui augĩte biacara nyingĩ kĩrĩiraga mahinda-inĩ maya nĩ ngombo ya kũmahotithia gũtherema kuma na kwaga ũmenyo kana mĩbango ya mathabu ma wĩra wao. Mũbango ũyũ wa bengi na ngwatanĩro ya Matrust ũkũhutia kaunti ta Narok na kũngĩ kũrĩa ũgendi ũthiaga na mbere makĩria nĩguo kũhĩgia na kũhotithia wonjoria kwamũkĩra ngombo cia kũhũra njeki na gũtheremithia mawĩra mao. Helping the business community within the Matrust to be able to come up with businesses that are feeding into the ecosystem of tourism, livestock, and also trying to, in a way, to blend their cultural practices. One of the key things that Predators Den has done is to ensure that within the community they are not restrictive to it's both to women, young people, the youth, and also men. And what that has done is that it has converted them to become employers as opposed now to looking for employment. Na macina matukumatheire kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM.
thutha wa mathako. Karibu sana muthikĩrĩria tũhunguru ihaaro-inĩ tũrĩa athaki marathiĩ na mbere na kwĩgarĩka thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mwanamichezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Kocha mnene wa kirabu kia rugby ya KCB Andrew Monde augĩte kirabu kĩu nĩkĩharĩirie wega kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia bũrũri cia rugby sevens thutha wa kũrĩkia meharĩria mao na ũhotani wa kĩhĩtahĩtano kĩa Juja Sevens ũthĩa wa kiumia kĩharo-inĩ kĩa rugby cukuru-inĩ wa University wa Jomo Kenyatta. KCB mararumĩria Blackbird na pointi 25 rĩu makĩrongoreria kũhotana mbĩtĩka cia Prince Law Sevens na rĩu gathako tarĩki 25 mweri wa mũgwanja kaunti-inĩ ya Nakuru. For us, the goal has been achieved. We came here to learn, just to try and see how good we can be as a team and to progress on what we were doing. So I think the progression was good and the mission that KCB came out to achieve has been achieved. Amunde ugĩte atĩ gũthakithia athaki othe thĩinĩ wa mbĩtĩka ici nĩ kũmahete ũhoti wa kwaramia timu ĩyo mbere ya ngucanio cia gĩbũrũri. From the two tournaments that we've had, it's been a good pre-season for us. I think we've geared a lot for that circuit. So we're looking forward to go out in peaceful and to be able just to present ourselves, to present our fans and to present the bank who is our sponsor. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtũgĩrio nĩ kanjũ ya mũthako wa ũcoceri wa tũtarũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. President wa kanjũ Blamius El Mamuni akiuga bũrũri wa Kenya nĩrananirie ũhoti mũnene harĩ kũharĩria macindano macio rũĩ-inĩ rwa Tana Sagana na marĩa mararĩkĩrĩire wikendi thiru rĩrĩ arĩ rita rĩa mbere mũthako ũcio gũtabanio gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. I would like to thank the athletes, all the athletes of Africa and to the world to come to Sagana here in Kenya. Kenya makĩgwatĩra nguga ya silver thutha wa Italy nao airĩtu makĩrĩkia namba 3 thutha wa mabũrũri ma Italy na Russia. Ũhotani ũyũ ũtũgĩirio nĩ mũcoceri wa tũtarũ wa Kenya Andrew Gĩcohi. Hiyo mheshimiwa ilikuwa shooting time ya Mungu wa Mungu. Sasa hivi tulikuwa tunashindana watu wako na experience. Sasa hivi ilibidi sasa tukae kwa maji for about 3 months. Hiyo tumepata game afu tena government ikatusaidia wakatupatia coach. Na mudhiani ati timu ya Blackpool FC kuma Molo na timu ya Santura FC kuma mwena wa Naivasha nĩcirathakire ngucanio cia kũruta kĩharo-inĩ kĩa Molo rĩrĩ timu nyingĩ iria iranyitĩte mĩrigi ya FKF kaunti-inĩ ya Nakuru irĩ meharĩria-inĩ ma gũcokereria ligi-inĩ ya wikendi ya kiumia gĩkĩ. Onayo mũthurano ya tournament ya MCA wa Kwamũrũ kaunti-inĩ ya Kericho Masejeri Gĩkonyo nĩirathakirwo mũthenya wa ira torĩa mwandĩki wa mohoro Joel Kimani wa Njũgũna aratũmenyithia maumĩrĩra ma mathako macio. Rĩrĩ timu nyingĩ iria iranyita itemi ligi-inĩ ya FKF kaunti-inĩ ya Nakuru cirĩ meharĩrĩria-inĩ ma gũcokereria kwa ligi ĩyo kiumia gĩũkĩte. Mĩhang'o ĩrarĩ mĩingĩ kĩharo-inĩ kĩa Molo Stadium harĩa timu ya Blackpool FC kuma Moro ĩranyitire ũgeni timu ya Santura FC kuma Naivasha ngucanio-inĩ cia kĩũrata. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon, tumĩte kũrĩa Naivasha tũthakagĩra timu ĩno ya Santura. Ndĩ mũthaki nĩtwagĩkena mũno nĩ timu ĩno ĩgũtũandĩkĩte gũkũ twakorwo na experience njega twagĩthaka mũthako. Tris nĩtwakĩ network wega na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wanao nĩmagoka Tris tũthiĩ na mbere na gũthaka. Kwa majina naitwa Linet Mora, natoka Naivasha. Nice, tumetembea, game imekuwa poa, tumecheza, tunashukuru, tumeenjoy, environment iko sawa, tumesema ni asante. Siku ingine tunawakaribisha huko kwetu na watu hapa ni wazuri, wako sawa. Mwena-inĩ wa rume Santura FC ĩranũrirwo bao ĩmwe gwa gĩbũgũ nĩ Blackpool FC. Gũkũ naguo mwena wa atumia timu ya Blackpool marauma ndiro ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ na Santura FC. Gũkũ nayo timu ya ciana ya Marura kuma Naivasha ĩranũra timu ya ciana ya Blackpool kuma Moro bao 5 gwa gĩbũgũ. Kwa majina naitwa Lamek Nyamongo, mimi ndio team manager wa Santura Football Club na tumefurahi sana kufika Molo. Tumejifunza mengi na ayo pia wao tawalika wakuje hiyo pande ya Naivasha pia waone vile sisi pia tunaendeleza hii talanta ya mpira. Na cio mbĩtĩka cia tendano iria irĩ ward-inĩ ya Soget kaunti-inĩ ya Kericho iria irũgamĩrĩirwo nĩ MCA wa Kwamũrũ mbunge-inĩ ya Kericho Masejeri wa Gĩkonyo nĩ irathakirwo mũthenya wa ira kĩharo-inĩ kĩa Mũgumo harĩa Blue Rangers kuma Kamunyo iranũrirwo bao 1 gwa gĩbũgũ nĩ Young Stars kuma Subukia. Namo mathaa-inĩ ma thaa 10 Karima FC iranũra timu ya Wolf FC na bao 1 gwa gĩbũgũ. Handũ-inĩ hatufu wa mathako ma Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ũguo nĩguo maũndũ matarĩ haro-inĩ. Njĩta mwanamichezo number 1
Wainaina Wangamukwa. Mitupa wa madako na Inooro FM. Jomo wa Nyathira. Ngai uria watubire ndimwire ni atu isiragia njitagwo Paulo wa Jeni na ndirathikiriria tabarira ya kuihoria na Jomo wa Nyathira. Namulilia Malebo amekata kuokoka, nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo, bado hajabadilika, sasa siimbi nalia. Mpenzi wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga, si yeye peke yake, ninao wengi rafiki, niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi. Yesu amewasamehe, amebakia Malebo. Tafuta aninunulie changa, bangi, sigara na bia, nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusi atanitukana, amelalia masikia. Amenitusi Malebo, uongo kuninenea, mimi nimemsamehe, najua tatizo lake, yeye mfungwa wa dhambi, anataka ukombozi, atakapokubali Yesu atamkomboa. Na kuita Malebo uje kwa Yesu tubu, yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litandikwa mbinguni, utakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yapita. Amkumbuke mrefu alivyokuwa mbai, tangu alipokubali kumpa Yesu maisha, ameshabadilika, sio mrefu wa kale, sasa anayehubiri injili yake Mwokozi. Na wajua vizuri pili na tatu pamoja, walivyokuwa wakali watoto wa mtani, sasa wameshaokoka, wamechanua vizuri, wote wameshaolewa, wana watoto nyumbani. Nawa mikono, damu ya Mwokozi daima. Yesu anayekupenda, njoo kwake anakuita. Unanijua vizuri, sina haja kueleza. Yesu linibadilisha, nawe takubadilisha.
usitishe, acha kutia mashaka, anajua kazi yake, kazi yako kuamini, kutubu makosa yako. Ya Yesu nikusamehe na kukuosha kabisa. Asante wega Malibu na mlilia Malibu. Ini tu original ni mbudu gitu Munish. Bas nganga wajaroge haria na ni guthaka arathagathaga mohoro kuna shiki hadawe gatha ikumire tumenye maria egutuka guturehera mohoro-ini maitu ithare kihanda. Thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ ũkũigua atĩ kambĩini gĩcigo-inĩ gĩa Karau kũingĩra ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩrĩa itanyĩtwo kũhingwo thinacara hwaĩ-inĩ ũyũ. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu kwambĩka mwako wa gĩthĩi gĩa kahũa gĩcigo-inĩ gĩa Turbo na arutwo mathukuru-inĩ gũthingatwo mahĩmbĩrie ndũire cia ndũrĩrĩ itiganĩte. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũkomane thutha wa ndagĩka 15 ciũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithare handa. Tagaja sisi tunaelekea dakika 15 tunakuja kusema bye bye, au sio? Gesho kigadho shimwenyewe mudo afata muno makiria. Muruto Samuel Gatia 2NK anajaje mtu muno makiria. Asante sana Elijah gaithuma munyugi ajaje mo kumome na punda milia makoyo tuihamwe muno tunasonga na vile hivyo muno tolithia wega. Thank you mother Mary mega. Samuel Moneki ajaje mo tuihamwe. Thank you nyote ni wanguvu nguvu tena sana. Kenneth Babu kumwe na wakuru wetu Meru aya kabeni cia Alkarawira higo muthenya wa muthi aya itondo githurano kia muthenya wa Thursday tujue mbivu na mbichi kuma muthi leo mikawa ni kuhigwo kidogo. Karao mambo imekuwa moto tena sana. Haya Jeff Kabo ajaje mkumwe na kidogo tu Duberi tuko chibi tukisonga na vilivyo je mko sawa. Mimi niko fiti tena sana. Bas twakana kama samaki noka igoma uyu nege koyo waigire koyo tora yokia musie ire de mwetigagira nakona ngumwereria nume no muthene ndatuambikwa wasiao mwakinyokithie na tondu mania ngeithika no nginya nyumbure ngoro jitagoka muthamaki na hamwe nde bashara ciana ciakwa ire magoro kihoro urago nacio inyendaga gukwareria no nende goya waiki no nyende waria gikuyu githungu nikidishaga teterera totwane Carolina tigago kinyamanene Carolina nikendie kinyamanene gokinyire totwarane teterera totwane Carolina tigago kinyamanene Carolina nikendie kinyamanene gokinyire totwarane Romo Karanja Nox Vida Cabro Hehete igwete gukua
ngikuheana no nyende waria gikuyu githungu nikindicaga jeterera tutwarane tigaga kinya manene nikenie kinya manene ukinyire tutwarane jeterera tutwarane tigaga kinya manene nikenie kinya manene ukinyire tutwarane sikelodia gaideria Tony wa Padas North Beka panotigane na Jerry wa Jiriri akoro ni doetene wegorota ya Mariamu ikeohire na jamu matukieta niretene iraiana gakapapi kaigete mutingoe karekererio hituke no gatigwo kiareria jeterera tutwarane tigago kinya manene rekenie kinya manene ukinyire tutwarane jeterera tutwarane tigago kinya manene rekenie kinya manene ukinyire tutwarane Wambo Windridge Fashion Deka Lukuni ya bobo Niwachekerire ngoma cia wendo itamenyanagia tondu kiumira wira-ini no nginya ungore bara ukihitia wageguka kĩeha gĩkaihũra ngoro njiguaga ndaboeka kana twana twahiti jeterera tutwarane tigaga kinya manene rekenie kinya manene ukinyire tutwarane jeterera tutwarane tigaga kinya manene rekenie kinya manene ukinyire tutwarane Mheshimiwa Sege wa Njuguna Witu Kandara Papa Toma Mweteta Koma siako no ihorere weterera tutwarane na wetikira twendane nyota ya wendo ndinayo wanyotanga kunyotora ndanoga ukanogora wendo witu ugesama matutho mageta ifuku jeterera tutwarane tigago kinya manene rekenie kinya manene ukinyire tutwarane jeterera tutwarane tigago kinya manene rekenie kinya manene ukinyire tutwarane Njuguna Thika auraigua gaideria wa Wanjiru ikia mami Maweru Kanea gaideria Jesio muno Asante kaigua ma haya basi Sitakujoshia kama mudhamaki na horrible nini to ni mudogo tu Papa Toma
etagwo Carolina. Thank you so much reba tukinyira katukinyira wega ndagika ithathatũ nigetha ci hande wega thaa 10 tuirikite tafarira ito ya muthenya wa tafarira yako ihuria napenda wewe tena sana. Thank you. Akiona mweno riogi murugeto Juguna wawa ilimu in the house ndio akidu to tafarira ya show amejaja ina the area ihule to ndima yoro kugatu niga tuturithie hau hage cikaragira masaku ni kweheranira kuna ni ndeka citigarite ndeka ithatha cuke twirane bye bye. Thank you so much mundu gitu Denwandu ajira jomo kada ya Shamata ikuje safi. Aya ichezwe kama iteleze hivyo juke gishokeria juke jo elimu cia kuigirisha kwirana bye bas. Sister Winnie, one Nairotia, Okorege. Naori rodi mone wa mokaria, akejera de motware, utete todoni, natonde jera ya mondo, mwandaito, edi agero gotuka, yuga no tobodie. Oye shigakera nyeke aleria engera kari dorete kaya nyaururu nakinya maile nyagedie koetoka ingiona kanga itisha na maya leidhagia etekera tu twendane kanda ya Shamata omuri wajeri ulio kanope ikwa wega. Kinya kwa natona kenjero imeta Shamata na mairo nyade keto vina wakoreithia nyamwera na nyenye Sister Winnie oreo inete tomete akimaka muno akinya kehiko inekwa wa mokaria nyemwete namba ya dhimui vitugetigana etekera tutwendane kanda ya Shamata Onye wendo kiwezo Anya manindiri ondonda nyitaga tondogoro ya horago kanda ya Shamata natondo nende igwirenda gonake imwanekera meseji imwineke mwera ona meseji yakwande tekirie kijero na kendete imosha kwa muno notwa kwinoka gemugera kwa heri gemotigera gekengea yage otahora etekera tutwendane kanda ya Shamata Anjaro wa mufao Ode Uri oru muruti Okingiria kitawa almagogo Wenda uende tituga viauti Toka menyane makeria Wendo vitorume Toka makionekeria Toka odera Nenye daroga merera Tondo ni kwendete Ora ngandire wakira Dingiako Na wendo dore keradi Fatano kwendana Dokage tena dionio Ndo wako Nakuma modewe igwe Vimoko inemega Etekera tu twendane Kanda ya Shamata Thank you so much Kanda ya Shamata
Bono kirite faraite ya muthenya wa muthe halo Juguna wa Mirimo na muona in the house in the area. Bwana. Baba nimo. Tumejaja. Tumejaja in the area. Tuko area. Tuko hapa. Yes. Na tumekuja na maripoti zile zinaitwa mangori. Manoma. Bana we kwanza ile ripoti ya Mudenge ambaye alikuwa anapewa msaada. Tuko na maripoti za huyo Mudenge. Hapa. Pana uko kwa mitambo. Alikuwa anapewa msaada hapa. Hapa alipewa. Sina kina Kamonde ama Lungu. Alikuwa masaa. Alikuwa masaa hapa huko na kina Kamonde huko ni je. Madau 7. Mamia. Ma 700. Si ndio? Bana. Si ndio kupewa microphone hapa form. Kunyimwa microphone ile hali imekuja ikaleta maumelera mema. Gegwire. Togo tiri oliro tono. Ade hu. Ni ukuona adu. Yes. Especially society ya mundu muiru. To some extent we can get very crazy when it comes to funds. Una besa. Yes, mundu muiru agado betwa hutanie na bia ari wa kubata trade. Wagucenjania. Dehe kindu giki ni ngune giki noti tige shekeli. Noti besa fali. Because our excitement ile to hutanie na besa ri can sometime position us as very bad people. Hogoyaga. Tukana ta hogoi. Ona but nitukuingira likuine wa atiriri. Yes. In the first place kaduka dikoroini akwa dikoretwo ngera ukagweta no ninge ngauga atiriri riu aragite nguo kare gicoka kuhithika in the first place madam ucio dekitwo ndu ikuri uri ku Blue Springs, to be completely honest. Kumwa microphone daumitwo ni kwirwa akitabe turungathie mbeca ici atiriri no inira andu o ta andu ari angi riu tono wakimainira ri reke tuhe mundu ungi nake aine na kirenda gutangatha he mundu wa wikite ati urite that event omwe witu twira mundu tuwe wina mundu wa urite. Exactly, that is true. Do you know that? Yeah. Kugwo nota kuga atiriri omwe witu twira mundu tuwe ukwithietie mundu wao kana murata wake tutinge narrow down event ya undu ungi tuke tutangathe he mundu uhurukite igogona itariria igogona litegubangitwo riria andu aria mekite atia morite. Haya tuwe kwa muhiano guku Inoro ni gutangatha guikuo sho icio ingi ciothe ri itingihuthagira mathaa mothe gutangatha he mundu utete mundu wao. It does not mean ati Inoro ri ni rakenerera mundu ucio gukwirwo ni mundu wao kana president ucio ni akenerera mundu ucio gukwirwo niki ni mundu wao, but oundu na ihinda ria guo gwatakorothu nikyo igwa atiriri gibindi giki ni gakuhunjeria andu giki ni gya gukenania na giki ni gya gukenia andu giki ni kyo rimi ta mucweri angiuka mugambo wa murimi auge murimi amukira ngeithi no mbere no karaja abilie karwano ka mundu ikite atia uhurukite. That is not, it doesn't mean at the sympathize na karaja uri okwirirwo na murata wake but that is not time for what for that particular equally muiritu ucio ri kiria ainira andu ri that was it. Event they highlight andu na magikomorirwo ni andu ao doesn't mean gutire umwe witu yaine na mundu ikite atia in the first place dekitwo andu but how no ha precipitate maundu maya mangi macokete gwika atia kuyumiria icio ti kuhinyia twe na George atire ndungi alo thank you thomerwo mohoro ni wakini wakwa karia mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Kambeini
gicigo-inĩ gĩa Karau kũingĩra ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩrĩ itanyĩtwo kũhingwo thinacara hwaĩ-inĩ ũyũ. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu kwambĩka mwako wa gĩthĩi gĩa kahũa gĩcigo-inĩ gĩa Turbo na arutwo gũthingatwo mahĩmbĩrie ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte. This committee warns that it will not tolerate any attempt by any person who has been summoned duly and lawfully to appear here to appear not to respect the proceedings of this committee. Amani ya hii nchi tusichukulie mzaha. And I'm asking leaders, why do you want to accuse learners who are burning schools? Why do you want to accuse hooliganism that is in this country? Wika na fara yone modade kitamoro ni makwa ngiriza. Kindo yakwa nikigwikire na ndira higo fara na riu. Ni twenda kumikira rami. Na rabia gwakwa o muthi. Nikyo nyuma na public participation. Tuyakeire tukongerera indo tondu na national housing ni maturekereirie. Matire matwecwejeria mabati maya tondu murona ni ma asbestos. Turenda anake itu morans makoro makimenya ati unduire witu niguo hinya witu. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mama nĩ mũtũkwarĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kambĩini cia gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ gĩa Karau kũrĩa Nyandarua iraingĩra mũthia hwaĩ-inĩ ũyũ mbere ya gĩthurano gĩtabanĩtio mweri wa Aramithi. Kũringana na watho wa IEBC, kambĩini icio igũtirĩhwo thinacara hwaĩ-inĩ ũyũ nĩguo kũhotithia kamĩtĩ ĩyo kũgomania meharĩrĩria mayo, na ciama cia UDA na DCP iratirĩra kambĩini ciao na mĩcemanio mĩnene ya kĩũteti taũni-inĩ ya Karau hwaĩ-inĩ ũyũ kũrĩa makiri ma arũmĩrĩri ao meyumĩrĩtie. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Simon Igũrĩ atumenyithie marĩa marathiĩ na mbere hwaĩ-inĩ ũyũ. Geithĩka Ngũre. Ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge ngakwamũkĩra na njĩra ĩgwete kahinda-inĩ gaka ota ũguo watarĩria mĩahũ ĩtiganĩte ya ĩrĩa ĩrũgamĩte gĩtĩ ya arĩa marũgamĩte gĩtĩ kĩa ũmbunge gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Ol Kalou nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere rĩu gũkĩharĩrĩria mĩcemanio ya mũthia nĩgetha makorwo makĩarĩria mũingĩ, na kahinda-inĩ gaka niĩ ndĩ mũcemanio-inĩ wa kĩama kĩa DCP gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Arboretum Ol Kalou, nake mũruna wakwa Evans Asiba arakorwo akĩrũmanĩrĩra na mũcemanio wa kĩama kĩa UDA ũrĩa ũrekĩkĩra kĩharo-inĩ kĩa thukuru wa kwĩruta maũndũ megiĩ ũrigitani wa Ol Kalou KMTC. Na kahinda-inĩ gaka harĩa ndĩ seneta wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyandarua John Methuria nowe mwandĩki mũkaro wa ihinda wa kĩama kĩa DCP nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia hamwe na ambunge kĩhĩri magĩtongorio nĩ Wanjikũ wa Kĩbĩbĩri magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa, seneta wa Mũrang'a nĩ ndĩramuona gũkũ, seneta wa kũrĩa Laikipia ngamuona gũkũ, mũmbunge wa Kajiado North no ndĩramuona gũkũ, mũmbunge wa kũrĩa Manyata no ndĩramuona gũkũ, na angĩ aingĩ kĩhĩri. Na kahinda-inĩ gaka kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ hĩndĩ andũ maracanjamũrwo nĩ aini kĩhĩri a nyĩmbo cia mũthũngũtho hamwe na kĩgoco kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia kwa wĩingĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM marĩa magũkorwo makiumĩra mwena ũyũ kuona kambĩini ici cibatiĩ gũkorwo cigĩtirihwo thinacara gwĩkinya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũguo nĩ kuga andũ acio marĩ na kahinda ga mathaa merĩ kana hihi thĩ wa mathaa merĩ makorwo magĩtiriha kambĩini ici nĩgetha o mũndũ ahote kũinũka kwao gwetererwo mũthĩ wa Aramithi kiumia gĩkĩ rĩrĩa gũgakorwo gĩthurano gĩkĩ gĩgĩtabanio. Nyambe ngũtigĩre hau ngũcokeria mwaro kũgiumĩra ũndũ ũngĩ nĩ tũkũmenyithia athikĩrĩria aitũ a Inooro FM marĩa magũkorwo makĩhanĩka mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Mwaro nĩ waku Ng'ang'a wa Njoroge, gũkũ nĩ Ol Kalou, niĩ njĩtagwo Simon Ngũre. Nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Simon Igũrĩ arĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Karau kũrĩa kambĩini cia gĩtigia oro mathaa ta merĩ ũguo tu ikorwo igĩtirihwo nĩgetha twĩharĩrie nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mũthenya wa Aramithi ya kiumia gĩkĩ. Na nĩ ngatho cia mwanya Ngũrĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na mĩhang'o ĩyo ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere ĩgĩtwarithanagia kũu nĩ kaunti namba 18 kaunti ya Nyandarua. Tũingĩre kaunti namba 47 nĩ gũkũ Nairobi.
kamite ya mitugo kamite-ini ya IEBC neterete cikaro cia guthikiriria cira wa mũmbunge wa Naikuru East Town David Gikaria nginyagia muthenya wa rucio thaa 3 cia rucine. Kamite yo yambire kuregana na mwakiri ya Gikaria aria mekugite mũmbunge ucio ndakoretwo akigwa wega na uguo ndangihotire gwikinyia we mundu ta mundu kiumbe mbere ya kamite yo. O kamite yo yugite ni atumire Gikaria marua ma thamaji ma gwikinyia mbere yao na uguo ndari itumi angirogamia cia kwaga gwikinyia mbere yao. Mũmbunge ucio egutanyitwo mbere ya kamite yo umuthe indi yangathia gwikinyia na atuma ateithĩrĩria ake mamũrũgamĩrĩra gũcokia thitango iria racukĩrwo cia kũhaka iki ya kura kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Karau. Article 50 grants every accused person the unfettered right to a fair hearing. Article 47 equally reinforces this by demanding that there must be fair administrative action. As a committee, we operate strictly within the law, and where the rights of any individual is about to be trampled upon, we must bend over backwards to accommodate that particular request. It is therefore the decision of this committee that on that basis alone, and I emphasize, on that basis alone, it has been decided that these proceedings will adjourn until tomorrow morning at 9 a.m. on the dot. Only ground upon which this adjournment is being granted is to grant the honorable member the last chance to get his day before this committee, and this is predicated on Article 50 and Article 47 and all other neighboring provisions of the law. Tuikarĩrwo gũkũ namba 47 Nairobi County. President William Ruto niwe utongoreirie kana no utongoirie hari kuhotana githurano kia president kia mwaka ukite kuringana na kura ya maoni. Kura ya maoni ile tafanĩtio ni kambuni ya Infotrack yonanĩtie president ari na gĩcunjĩ kia 32 harĩ igana. Oimitwo thutha ni Stephen Kalonzo Musyoka uria wina ngumo ya gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana. Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na Senator Edwin Sifuna niona baithato eri marĩ na ngumo ya gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana. Uthuthuria ucio hamwe na uguo wonanĩtie gĩcunjĩ kia 21 harĩ igana kia Kenya. Aingĩ ao marĩ andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z matirĩ maratua matua no magathura ta president mwaka ukite. Jovin Wanyingo ni afitha kambuni ya Infotrack. President William Ruto has a lead, and I would say commanding lead, compared to the rest of 32%. The former Vice President Kalonzo Musyoka at 13%. Then there is a tie. There's a tie between Edwin Sifuna, Nairobi Senator, and Dr. Fred Matiang'i, who polled 12% respectively. After the duo, we have Rigathi Gachagua, the former DP, who has 4% popularity nationwide. Then Babu Owino has 3%. Former Chief Justice David Maraga has 2%. And then Honorable Martha Karua closes at 1% popularity. Uthuthuria ucio ningĩ wonanĩtie gĩcunjĩ kia 34 kia mũingĩ kĩrenda Ruto akamũra Profesa Kithure Kindiki ta mũteithĩrĩria wake, na kĩo gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana kĩrenda President Ruto akamũra gavana wa kũrĩa Homa Bay Gladys Wanga ta mũteithĩrĩria wake. What we can report here, the uncertainty on who could be the possible running mate for the broad-based government is still high, because 37% are not sure. Professor Kindiki still stands out. The second most preferred running mate is Gladys Wanga at 11%. Then party leader Oburu Odinga, Dr. Oburu Odinga, comes third, 5%. CS Honorable Joe at 4% as a possible running mate. Governor Anne Waiguru polled 5th at 3%. Then current Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi has a 2% preference. Amwe na oguo naguo mwaho wa mũngethanĩro gĩcunjĩ kia 27 harĩ igana kĩrenda Kalonzo akamũrwo ta mũrirũkia wa federa wa mwaho ũcio. Oimitwo thutha nĩ Matiang'i ũrĩa wendekithĩtio nĩ gĩcunjĩ kia 26 harĩ igana. Arĩ nake Sifuna arĩ na arũmĩrĩri gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ igana. Amwe na oguo ũthuthuria ũcio wonanĩtie gĩcunjĩ kia 23 kia Kenya kĩrenda Kalonzo na Sifuna makarũgama na tigiti wa hamwe rĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 16 kĩrenda Kalonzo na Matiang'i makarũgama na tigiti wa hamwe.
And you can see there's no much difference between Kalonzo and Matiang'i. Whereas Kalonzo scores 27% preference, at 26% would prefer Fred Matiang'i to be their presidential candidate. Edwin Sifuna comes a distance third with a 19% mention, and former Deputy President Rigathi Gachagua has 9%. Only 3% would prefer former CJ. Momel would prefer Kalonzo. Then also other, you can see Matiang'i as his highest in Nairobi 30, then 29 in Nyanza. Sifuna as his highest in Western. Tuthie kaunti namba 19 ni kaunti ya Nyeri kuria Rware. Igoti ria Nyeri nirihete maobitha borithi 21 kurikia uthuthuria wa njuragano ya Joe Kanini uria mwiri wake wonekire utari mutwe moko orondo umwe na magoro ni thutha wa mwikiro munene wa njuragano ino John Mureithi gwitikira thitango cia uragani mbere ya mucirithania Mirigituma. Borithi moigite marabatara thiku 21 niguo kurikiriria uthuthuria na o mwikiro wa thuthurio wagiriri wake wa meciria o moigite no maracarania na matigari ma mwiri wa Joy maria ginyagia umuthi matari maronekana. Mwiri wa Joy wonekanire utetwo ri ikonia-ine itura-ini ria Gangarithi mweri muthiru. Rinake mwikiro wa ngero John Mureithi aikirio ngono muthi wa Jumamothi akierekera bururi-ini turiganitie wa Uganda. Considered the application and the response by the respondent. In looking at the application, it does raise serious issues or grounds as to why the respondent should be detained, such as interference with witnesses, recovery of some evidence, medical and forensic examination. While the Constitution does protect the respondent's right not to be held unnecessarily and to a speedy trial, the same Constitution does protect the right of the deceased to justice. Considering the nature of the offense being investigated and the investigations need to be thoroughly done, in order to mount a case, I will allow the application. However, the period of extension will be 21 days. The applicant is allowed to hold the respondent for a period of 21 days at Kiganjo Police Station. So mentioned on the 4th of August before this court. Bushi watu ginotana. Tuhuduke goko kaunti namba 47. Ikundi cia gutetera ihoto cia umundo ni ciandikithitie ndumiriri na maobitha borithi ceceni ya Muthangari Dagoretti ya Rugongo igitetia ugitiri wa umwe ao marauga mena wagagu wa ugitiri wa Diana Gichengo uria ni abitha wa gikundi gia TISA na uria urekwo kurumirirwo ni ngari itari na namba. Marenda borithi kuhe Diana ugitiri makiuga na hahithio ni undu wa kurugama na ihoto cia muingi. Wainaina wa Kamukwane aratarĩria. Akiaria thutha wa gukinyia mateta mao ceceni-ini ya borithi ya Muthangari Dagoretti ya Rugongo, mũrũgamĩrĩri munene wa Amnesty International Kenya George Morara augĩte atĩ ikundi cia gutetera ihoto gũkũ bũrũri-inĩ irĩ na wĩtĩkio atĩ mũrũgamĩrĩri munene wa gikundi gĩa TISA Diana Gichengo akoretwo akĩhĩtwo nĩ maabitha a borithi, akiuga kwa ihinda ikundi cia gutetera ihoto cia ũmũndũ ikoretwo igĩikara na guoya mũno iria iraruta thirikari mahĩtia. Human rights defenders, citizens, grassroots movements and champions of accountability strongly condemn the escalating, coordinated and lawless campaign of intimidation leveled against the Institute for Social Accountability, TISA, its executive director, the entire team and other Okoa Uchumi campaign members. Increasingly, we are witnessing a chilling regression towards dark era police state tactics, specifically targeting defenders of public finance integrity and civic space. Uge wake ukanyitwo mbaru ni ateteregia ihoto ciake ũmũndũ na arĩa matetetie thirikari ni kuongerereka kwa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate oro hamwe na ũhũthĩri wa maabitha a borithi matarĩ na uniformu na ngari itarĩ na namba kwagagia arĩa mararuta thirikari mahĩtia, makiuga nĩ mĩtugo ĩragarara demokrasia ya bũrũri. Must immediately investigate not only the July 2nd attempted raid on TISA but also the broader pattern of coordinated attacks involving state-sponsored goons, masked and plainclothes security officers, unmarked vehicles, enforced disappearances. Mũnene wake ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga orotete thirikari ni kwa kũng'ethanĩra na imwana na iria ikoretwo igĩthararia mĩcemanio ya kĩũteti ro hamwe na kwagagia mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte. You saw what happened in Kisumu yesterday. Members going to worship and they are belted. Goons are coming there, some with pangas, and they are there. The police are doing nothing. You saw what happened in Nyahururu. 2 weeks ago, we were stoned in Keumbu.
ni uge unyitetwo mbaru ni uria wari president wa kiama kia mawakiri goko bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo na uria ugite ati honge cia ugitiri ciagĩrĩirwo gukorwo ciri muhari-inĩ wa mbere gutigĩrĩra a Kenya ni magitirwo kuigana. Government should be able to rebut and give evidence if they feel it's wrong. The fact that they are intimidating, using masked men, hiding the number plates of cars shows the clear intimidation and attempts to create fear and cripple people to not be able to speak. We are not a Moi regime. We are in a 2010 constitution. Adwina hamucio wotuginotana Inoro FM kuma county ya Nairobi ni Ejitogo Wainaina wa Kamukwa. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro Bushi watu ginotana Eto tirire kaunti namba 27 ino ni kaunti ya Uasin Gishu. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ni yambikite mwako wa githei gia kahua gicigo-ini gia Tarubo niguo guteithia arimi thogora-ini ya kahua kao. Gavana wa kaunti ya Jadathani B oigite mambikire mwako ucio mwena ucio kurumirira namba nene ya arimi ya kahua gicigo-ini kiu. B aritie riri arimi aingĩ kaunti-ini iyo matiganĩirwo ũrĩmi wa mbembe na kwanjia kũrĩma kahua. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Sarume Mũrugi gatagatĩ-inĩ kaingĩ nyingĩ ũciamũkire mohoro-inĩ maitũ maria mararumirira thaa 10 irahitukia ndagika 17 ni kwamukira matemo wona ciahanda thaa 11 kinyitanira na Jeff Amoga wa Waithira giana hwaini mwega njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya